Aikari aya mwena ũyũ makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya gwetha maĩ matheru amu maĩ ma marima marĩa makoretwo makĩhũthĩra makoretwo makĩmarehera mathĩna ma mĩrimũ ĩtiganĩte. Andũ maraikara kũu. Na thutha wa mateta ma ihinda iraya thirikari nĩ yaiguire kĩrĩro kĩao na kũrĩa yaheanire ciringi mirioni 96 cia waki wa tabarĩra ya maĩ ya Reshau Karagũ-inĩ harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ wa maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno John Mwangi aroiga kuma tabarĩra ĩno yarĩka nĩ mahotete kũhe makĩria ma mĩciĩ 2000 maĩ matheru na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yumanaga na andũ kũhũthĩra maĩ matarĩ matheru kuma marima-inĩ ma maĩ nĩ ĩnyihĩte. Koguo no mahote gũ serve community kũndũ kũnene mũno. Rĩu kuma project ĩno yambĩrĩria rĩ, nĩ kũgĩte na ũgarũrũku tondũ ona mĩrimũ nĩ ĩnyihanyihĩte tondũ rĩu nĩ wamenya maya nĩ maĩ matheru na kaingĩ maranyuaga macio ma shallow wells, ma ndamu na nĩ ndamu ona itarĩ njirigĩre cirĩ na gĩko, no rĩu kumia manjĩrĩria kũnyua maĩ maya rĩ, especially ta taũni ĩno ya mairo inya rĩ, ĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno na rĩu nĩ mekĩrĩte maĩ hakuhĩ 90% every plot or every homestead. Na to aikari a Ndaragwa mateithĩkĩte na maĩ maya amu nĩ mahotete kũmatambia nginyagia kaũntĩ mariga-inĩ ya Laikipia icigo-inĩ imwe iria ikoretwo na thĩna mũnene wa maĩ amu nĩ kwaraga mũno na gũtirĩ njũĩ. Nĩ tũgũbatarania korwo no gwĩkĩrwo mĩberethi mũndũ wothe akorwo nĩ akinyĩrwo nĩ maĩ mau, nĩgetha ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ta rĩu niĩ ndutaga wĩra wa iria na ndathiĩ nakũu mĩgũnda-inĩ no ũgũkora nĩ gũkĩrĩ andũ makĩrĩ na thĩna wa maĩ. Rĩu no tũhoe o ũguo na ithuĩ tũrĩkĩtie gũteithĩka thĩinĩ wa taũni ĩno rĩ, kũgerie kũrehwo mĩberethi nĩgetha andũ mateithĩke na maĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ĩcangĩire na gĩcunjĩ kĩnene harĩ gũkũra gwa taũni ya Mairũ inya amu nĩ kũgĩte na ũingĩ wa andũ arĩa marathamĩra kuo thutha wa maĩ maya gũtambio taũni-inĩ ĩno ĩrĩa andũ kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩra ndigiri gũtahĩrwo maĩ. Population ya Mairũ inya nĩ ĩingĩhĩte, koguo na njĩra nguhĩ population ĩingĩhĩte tondũ kwĩna these facilities. Ona tũgacoka tũgakĩria tona taũni ĩno ũrona rĩu ningĩ nĩ yambĩtie gũgĩkũra, ĩna matawa, cabros nĩ ciambĩrĩirie. Rĩu kĩrĩa tũkũria thirikari nĩ ĩcirie ũhoro wa sewerage system, sewerage system tondũ sewerage ũrĩa population ĩraingĩra noguo nayo sewerage ĩreka atĩa. Koguo no njũrie magĩka planning kana vision ya taũni ĩno sewerage system ĩ capture. Rĩu thĩna wa maĩ nĩ mũhũthie mwena ũyũ tiga thĩna umagĩra rĩrĩa thitima ciora amu matingĩhũra maĩ, rĩu makĩhoya mekĩrĩrwo cora iria mangĩhũthĩra na mbombo cia kũhũra maĩ. Tabarĩra ĩno ya Reshau Karagũ-inĩ ĩngĩkĩrĩrwo na makĩria nĩ thirikari ĩraiya gũkorwo ĩkĩguna makiri ma mũingĩ wa kaũntĩ cia Laikipia oro hamwe na Nyandarua ũrĩa ũnyotete nĩ ũndũ wa maĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairũ inya thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.